Andũ a Mwathani mũrĩega o rĩngĩ niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrio ndĩmũgeithie na tondũ na president ndarĩigua gĩgĩcũgũ gĩkĩarua reke nyambe ndĩkĩarie nĩ ndakena nĩ gwĩtĩkĩrio ndĩmũkeithie tũgũkĩte ona ithuĩ kũgoca twĩna mũthuri ũyũ tũikaranĩtie nake aba ũyũ ũranduire running mate na nĩ twakena nĩ twarũgarũga tweganĩra no nani thabarĩ-inĩ yakwa ya siasa tũkinyĩte nĩ inyuĩ ikinya gwa ikinya rĩrĩ ti rita rĩa mbere na ndamwĩra o ũguo ndona mũgĩkenanĩra na mũrũ wa maitũ president ona ithuĩ no ũguo tũgũtwarana nĩ inyuĩ na ndamũria maboya kabinda gaka kĩa ithurano nĩ mũkĩũĩ twĩku thĩinĩ twĩna mũtongoria wakwa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Twamũria maboya tũnyitĩrĩre bũrũri ũtuĩke nĩ bũrũri wa kũrũmĩrĩra watho nĩ bũrũri wa haki cia andũ othe kũmenyererwo na tũtwarithie wĩra mwega ũrĩa mũrute na tuongerere ndikwenda kwaria mũno mũndũ ndaragia mũno mbere ya mũnene wake president na mũnene wakwa captain wa tigiti ĩrĩa ndĩraruta wĩra nayo nĩ wega mũno ũmũthĩ tĩ ngũmwĩta tondũ kamweke nĩ ga president mũrathimwo na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai.